Maina mwarimu ngi wa university goko Nairobi wetagwo Miriam ri Miriam aranjira atiriri Miriam Mwangi ni yoi good morning Joroge about our mother tongue kwaria mother tongue ni twaria wega tondu kiria gituheaga o ithue kama guti kindu kitothiete handu kaigwa mundu akiuga jitagwo ngania jitagwo nitukiga muthungu akiuga atiriri I'm Patrick come from UK niguo ni nginya kuria na ngania arauga we ugaga wi wako ndiki kuheaga identity ithue kiria gituheaga identity kana kuria umite na wi wao ni ruthiomi thank you tugithie gatheti eno ngi ni kwenda kura IBC yes IBC ti ya muingi matige guthumbura andu mathie gucenjia kura kana kuoya kura ciuria itari na maguru ati ni urathamire uracenjia kura niki tondu ndathamire Kiambu town rehe kiria rehe pesi tagwate no turihaga rent nayo kiria gaka tutoragira ati kameri 6 nigetha twitikie ni uthameire kou ai tajira tire Jeff Kuria ni mwiki jana mjanja wa Inoro FM ajira itagwo British Army Training Unit in Kenya Batu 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 githegio muno mundu gitoki jana mjanja Jeff Kuria asante sana kwa ndamenya akiri mitamboni haya tuthie gatheti ni ya The Standard na ni mauneire kanwa ithegere matira tuhuka uria matuhukaga tene makirugama na their political masters Kamau. Yes. They are careful not to upset any future allies. Omega Kamau wata kuruma mundu ucoke gakora mwe mwethe mwe na kana mwike amakimwe. Thai ndongiruma mundu. No na handshake urekire. Ndongiruma mundu tondu ukumuruma arafu gwe kwa handshake. Ugeka atia? Tarukora chikatirira na kwena ithetio na gathiro ro igutwira kwena miario rario gatagati ka Uhuru na Ruto. Ruto kinjira ni urumagia mwena omwe ucoke wikore ni maiguana. Na kwena miario girario ya Ruto na ndoge umwe wa NASA kwa Joshua wa NASA kuratu kana ethome rigetie hingurwo. Ucoka na ni umurumi ucoka ni manyitana. By the handshake ona ni athomithirie kaundu we. By the wata kuruma mundu no tondu wata gukora ni mekire ati. Magigua no gwikatia. Taruta guku turi Joani atuhure acoke onene haiya ni uhoro munene riu aria maunire kanwa ithege mutirega kumaigua magituhuka tondu ni gutuhuka maratuhukaga tiona Kipchumba Murkomen senator wa Elgeyo Marakwet ucio angiratire ni gutetera deputy president araragio ore othe kwenda Alice Wahome anari uhoro wa mathugumo nderega kwari uri aragio no uri wa muigua keri uhoro wa mathugumo nduru waigua Alice Wahome wa Kandara akiuga ati kari wo thuguma gatukarima Urega kumuigwa ri akiugo ndakoretwo kiaria ni ari gwoguo no riu ni ekete atia ni abo wagwete muhesh Johnny Badi wa ODM uyu angiraririe riu ni abo wagwete twina Samson Sheraragei ene muona Citizen ndate ni akaga maita maingi mena uyu witwo Caleb Kositanyi Miliothia bo no tamwe uri aragia Miliothia aragia ndothe makahinga mato hana ungi wanjirite wa kundu kungi waragia ndothe makahinga mato ni ucio ni ago microphone nda yakwe kayura mai tondu yariuga atia etagwo Sudi na wa Kapseret rukura tikayo theri riu ni majitie kuhorera na makaunira kanwa ithige tondu wa kindu kikirerwo atiriri being careful not to upset any future allies no njite au tondu tutiwe thirikari ri guka igakorwo ihana kana itari na yubito na njira eriku tari uri na guti undu tangikika siasa-ini ri Raila manginyitana na Ruto ri na Kipchumba Murkomen turathiaga Raila ri hathithia ati haya mundu gwitwo Johnny Badi kana ona acio marumagia Ruto ri mangihegeithania Ruto na Raila ri mangithia atia haya Alice Wahome ri wa Kandara ri ni mumuwiri ndigutenderia ciake muno ri kungithia atia hari we Uhuru mangicokanwo na Ruto very good question nikio rona ni makirite gathiti iratura ni makirite tondu matiramenya rucio guguthia atia haya tari uri aka tuciarie tondu turaria cio ne gathiti andikita ti kindu turongerera in fact ona turaria ndeto ci record ine ingirwo gucia ma video kuno kumagucia andu ingi a Central ri githurano gia 2013 na 2017 meyakire na kuruma Raila aingi ao netigo niguo 2017 twarikia githurano ri President Uhuru na happy birthday muthene birthday yake ri akigeithia Raila aya maturaga ati umuthi amwe a Central no mathiete mwena ucio wa Raila uria marumagia aria marumagia Raila magire mbuthi
makiakaga na kuruma Raila Ruko age mare yakana kurumia Ruto riu Ruto na Raila Ruto na Raila kana Ruto na Uhuru mangenyitana ri uria ni agabothi ugwika atia atigwo kiria nikio makirite nikio toratke nigukira makire tondu ndui let me tell you ndui no cemanagia nao na macemanagia ko na meranaga gathiti raro itariri tarora kama ndirakwira gathiti raro ta fiery tongue rurimiru hiu rurimiru ina mwaki rurimiru imane ne becia mwaki cia kurumana ne thiru na which is a good thing also na andu aria ega na thingu ne hokeku ne meci yao itire njambanio orerai tondu muti uria bururi ugaikara hege uthikirarirwo page 5 and on top of the page 5 one uria kuria atiika the reason they have toned down ni tondu githurano giki gitiramenye kore gigekatia gigathie no amwa uri kaseneta wa Murang'a Iruko kang'ata ni aroiga ri we kuyuhite ground ge tarakanie gethere gako by the way umenye ona ni maramenyire atire wata gute giturwa giaku gia kuria uri ugiciria tiratetera andu merugongo riu mambete nginya gucoka ground wambe utigane na uria ethere gake gia president we ground yaku ihana atia good study page 3 ni muthuri ukugairwo indo na ithe kuria Nyeri aretwo Clement Karimi akagairwo gacamba kega muno kuria Rusoi kainyanya ni papa wao makigairwo makirwo atiri ni papa wao tonda mugaira na brothers na sisters Karimi na andu akwa ri mugigatwe mundu aigua ni kwere kwendia mugunda ri ndukanenderia mugikuyu ukendia oko mundu wa muhiriga akenderio mundu wa muhiriga wao riu Clement ri eka cia kainyanya ri ne ndatha kaniki nira gathiti tariirie anjiri kwenyura kanini akiedia ugithira wothe 20 by 2011 agikira mbeca haha akiana mwiri twetagwo riri na ndiwe kemwe endagia otia guku Rusoi by then ndiriuria riri nginya Ngamini muthiri uretagwo Ngamini nona Kabira no muri uria yumaga tugeta milioni imwe ta milioni imwe haya icio ni milioni 8 ciothe ikamumu agiciekira haha newe ocio agendia ri endie baba onda akuite nikio sister yake raiga our father had directed that he Karemi should not get an inch of the remaining land tondu ni agairwo endia koguo angigacoka ndakana heo mugunda ona ijio na imodaka yes riu Karemi witu ri acha ti witu riu Karemi ri okay kira mbeca mondo he frequented top entertainment spots between Nyeri Nanyuki and Meru. Nanyuki is back. Nanyuki ni asokori. Kajoni Nanyuki ni asokori ha Kajoni Muini. Ati jabeno waike no Nyeri. Ajia Nyeri. Ari kageria Meru kwa Brendan. Ni hawe ado Nyeri mathie ikeno. Brendan ne gutwira Meru no rigukire hau ni hari hau makutano na Meru town. Hau kwaja makutano ni hohoro ko kireire. Nyeri ni ko Nyeri gutikire kundu kuingi. Ndagweta ta kujira ndamuthukiria Nyeri ni kwega. Haya riu akionekaga kuu Nanyuki we Nanyuki musho wale na Meru akiria mbeca icio ciothe ona kurati katriri mundu uyu gwitwo Karimi no acaririe muhiki wa kuma Meru na muhiki wa Meru ndagutigaga ukioa Meru akua changi mtakana uko na guarantee ya miaka 10 bila kukosana na zikiisha ndio hau hagira hathiaga tulikurati katriri Karimi was a lucky son ari mwana wina munyaka tondu ahetwo mugunda ucio kuria Rusoi settlement scheme haria baba wari na mugunda otaguo no agicoka gathiti ratira he got into bad ways despite sound advice from his father guri kwatia Kamau ati ona agitaragwo ni ithe ni aregenyukire ni atwikire wa mitugo miuru ona baba wake mwarageria ndekuigua ithe ni aramwari akamwira Karimi tigana ahiki bit by bit he sold off his land squandering the proceeds with a woman who the family only remembers was from Meru. Huo ni kugatia Kamau ni kugatiriri jetekeria kahora ari akamugunda kau ahe akendia akiriaga indo icio na muhiki wa kuma Meru ni Kirote muhiki family etoe no maoya ate aumete ko no kurikana marikanaga no wa Meru akore Meru ni Kirote kana makena haya Karimi ri arikia kuria bia ciake na ni Kirote ri
akiendia mugunda wake ogithira 2011 haya akiandikwo ku he tathoma the last second column he exhausted the last he exhausted the second last sentence not a second column second column ikuruka few the last sentence he exhausted his land haya akinina mugunda wo the 2011 in 2011 before being employed as a shamba boy in Nanyuki nona kuri Nanyuki athiana muhiki kuri ageragira kuna hiki akomborete ginya taxi tondu mundu kiri na mbeca ni egukiurura kuma Nyeri athi ginya Meru where he worked till he had no physical strength. Ginya akithira mayo he then started wasting away in local shopping centers. Ru ai karaga kugwa tererekete no ndikana ruboro itagwo riri he ruboro inagwo atiriri Fatuma na Nyambura na muiretu akinyi matoire mananagia majetaga mudosi eunie ngomaga gito-ine cia nduka na ndingiona muheyo na watu twa kunywa nona he started wasting he then started wasting away ru akomaga hau gito-ine cia nduka local shopping centers ni akuoya gatwarwo thibitari akirwara 2019 no akagambia na hinya agitwarwo thibitari wa Consolata agikirigitwo ndagitari ni mekumwamukira kuria akuireire akua arari na biro ya 543 843 ciete 550 riu ni guthondekwo group ya kuhotha ici haya riu ri akua family gikirwo mundu wanyu assistant chief wa Rusoi aretwa Paul Githae gucia ni akikimenyithio na kiugo kianjiririe horo wa mundu wa kwanyu ni akiuguo family roigire never makora sister yake ikiuga ni ndioi makora wenge ni ndioi riu mageretie ginya gucaria thirikari geretie ginya gucaria family no igwane makaregana makangathia biu riu ri muthuri wake ya council of elders gwitwo Wachira wake agwara igatiriri ona mukiugaga uguo no ginya thakame nditeagwo tathoma he said the family could not disown their blood as that would antagonize family structure with long-term repercussions arega tere ndu magire guthika mundu wa thakame nditeagwo ndunge mutingite thakame yanyu aguthikwo ku ati mundu no athikaga andu mundu athikagwo ni andu wao ku akiririe mugunda wake arathikwo ku kiuria kiega muno yes kiuria kiega muno ni ona tutakukemura hange twakiriki hena kindu kingito yesi Njoroge mundu agairwo mugunda ni baba tuthie page 25 okay agairwo mugunda ni baba niguo edia wothe mugunda wake ikanyanya ciothe edia na ni ri twatiriri na twari ho mutikanenderie mundu wanja mugunda witu gona mundu gagatiri ndukanenderio mugikuyu acoka ni edia oya bicho ciothe aria na hiki ginya athira hinya aria na ario ni athira hinya atigwa tari kindu akua atiga biro ya 550 condition cia moshari tondu mwiri wake wikarite miaka 2 moshari riu tucoke twita nyumba tuthi turihe biro na 550 na murihe kaburi tucoke tuoe mwiri riu ni haria ndagairwo he hakwa ri njuke ndimuthike ho ha mundu kakatia Kamau ndathikwo na ku ni kanju ni atia page 25 kanju kire kuo baba akiaugire ni atugaira no mundu ndigetekera ndangikuriria gwitu page 25 ri ni fareno ya mau ihingurite bururi wa Gikuyu no menya farafara yo ya mau ikugerera tu shopping center tuigana na tutaoni tira tukuyumira na tukure fiu 80 80 totaoni ngoni ta haria matimbei uguo na ku 80 yes riu ri guku mugunda urendagio 700 eka haya na riko ni ndamenyete mangai ure mugunda urendagio 700 faradi rira tumurirwo uguo na ni jake 60% riu mugunda urendio eka 1.5 million double 1.5 maita mau na mutikaberu kwendia bei muhorere mutikabe kwendia hena mawega mangi maroka ino migunda gakinya milioni 10 tondu farafara no ri iranjithania Kiambu county yes injithania Murang'a injithania Nyeri na Nyandarua na gwaiko ni guthaka tarora iyo ni bica ihoritwo kuma iguru riu ngenda ko na ihoritwo ni gikandi go cia ni agiria ka kiria ka drone igakuhura ona gwe guthaka central riu atenda fara no yekirwo rami no na riu rami no gwe endune yekirwo yathecwo rami riu ya ira wega piu ri tondu kura yekirwo rami no top riu go na go gwe guthaka
Heja beretwo Kenrick Maina youth leader wa Kangema arauga atia mundu ukitwa Maina no na gicagi gigwitwo Wanjerere Wanjerere ndamiona no na Tuthu ru ndiko wega piu no na icici indira kuona icici ndamena hari eri ne icici kana icici ni icici one kuguo theri kuragia ko ecotourism lodges cianjiti gwakwo rumenya Tuthu ri ungimaha Joan Kiroro ri andu goka muno ukuringa rwi rwa turuturu waringa rwi rwa turuturu no aingira ko tondu gucoka riu wambate na hau guhetagwo Tuthu one riu hau ti haraihu na hawa Joan riu ri andu mareka uguo to ni kundu guthaka muno ri andu mathi mukagura gicamba makaji gwaka mikawa lodges Rwesho nego mahewira tondu riri Kamau ni fareno no nginya ndiri migeraga ni nyendete horo wa kumenya bururi na ona ngono gatuthingu atuthiuruke na kori nyone ku rikugo nona nego gutukari mwe handu ni rugendo rwa kilomita 500 mafote gutiri fara iri ya kuonene o Kenya ino niyo ya mbere mau road nona ruto ni uri fatara handu ha kuhuruka yes mundu gwitwo Masi Muigai nake kugatia no aha uyu uri wetetwo ndwigura hutia county cito arauga ninde ku 60% na ehingurire youth mawira na ku Njoroge haha no mundu haha no turitire nyumba cia ukomborithia cianjitie kiria gukira na kurihwo wega nona tutaoni tu turakoragwo twitoro ni gutaoni turakoragwo twitoro tondu ringi gukora andu ni mathamire gutire na andu gukora kundu kwa ihura andu mubunge wa Kigumo Wangari wa Mwaniki ndio niragera kuo hamwe na mubunge wa Kangema Muturi wa Kigano marauga project ino is a game changer nigwa cenjia kamure ketukoyaga miaka 5 na ketwaragie mae no nyisa haha tiri uteti tukoya miaka 5 tondu ni ya guteithia mundu kwi mundu guturanege na gakiuga gakwathire ciathire handu ha ambia hurie kamwe kitagaka aiko na ngiri ciake magana mau mugwanja riu no 1.5 no muthe ni 1.5 ciara cia mundu ucio raturanege na gatha ici ri cikamuragia guka wariku hindi ya mugondo wendagio 1.5 ndageke tagatheka utuna karetwo karimi ndageke tau takarimi nona Kangema kwa Muturi wa Kigano barabara no irakera kilomita 112 anga ni kwekwetukira kuria kunene kilomita 112 ni tukuhura crowd ni ndatekira itekira tuthi tukuhura crowd 584 tutingirikia na muthenya ona turikia na muthenya umwe ni tukena mirao machine ndito hau ni uka kana murao machine ndito no tuthithi koigire no ndo wakuraririra rugendo ru ni rwakurarwo Njoroge kana hu anjira Tuthu ri acio makite handu tungikoma no tukome thea Tuthu turare Tuthu Tuthu no tukomba kunyaga cai hau rwathia tondu njiguaga wanjiria atiriri niwe gugaikaraga ukiruthagiriria andu aria mamekite in life ri no rwathia ni wamenya ni kwawe wambia thi hau rwathia urore uria ugaikara ugicuthagia nikimekite tutangihota gwika coke wambate na hau Tuthu urareho nona haha mbica ino no iguko kwa na Switzerland ikuko kohana na ni guthakai muno you see bururi gucenjia na reke ngwire na nie ni nguga koro Uhuru tiwe president ri foreno ni giako nikiuria kiega kiu very good question very good question no ngithi page ya mwisho ri coach wa Manchester United ri no gware thwa mutwe tene aretagwo baby faced assassin ni uri athakaga wega riu nginya njuire ni tuikite yothe ya white iniro rikoneka tare racomoka kidogo mane inene ni rinene alafu ena ma pressure muno kuma timu yake yo ndio kuriona ti kanyoni wa ngethe ni ngethe kuma timu ya Manchester ko thoni ni timu ya egwitwo Liverpool pressure ina coach yoreke ngwire iguru ni gufutwa mafuta kwa timu ingihoto undu cio niguo umakagia ona thaki magira guthaka uria kwagiriire coach no wona coach no wafutagwo na kuratukate uhoro ucio wa Liverpool kugutha Manchester United ba withano ri ni uhoro ukwario miaka mingi muno thoni utire kuone kondo toyo niterege Manchester yahotete Arsenal bao 8-2 urucio turawaragiririo muthi Arsenal tu akwarie kerwo 8 igakira waturirikanicio na turario uhoro wa Liverpool ni uria riri ngoda ukoni uria maundu mathia macenjetie na history ndithiraga nego na ndero na Ronaldo Rogatia says fans deserve better yaraiga muthaki wa Manchester United gutoro Ronaldo ni arigwa conokete muno oni maraigwa maconokete ni mararigwa mego face mashabiki maona njire hana atia no washainire muno mufiro wa Liverpool no warekiria ni Mo Salah wa Miss Mo Salah ndrekanie nake Mo Salah wa bioririkane Mo Salah thakagira Chelsea tene aicoka agithie AS Roma riu agicoka Liverpool na ni muthaki
na ngwire reke ngwire kaundu kamwe ka Mosala Mosala tondu hetu irio mariaga na arata ake kuria Egypt ni uriekaga ayuka na ndege eraga mundu ucio okehithite kiharo-ini kia ndege nigetha murehere kanyamu kau to uri ngiko wendete tari wendete kahutiro ni wathi watuika ngumu watuika mundu munene muno na ku bururi wa nanja nginya ukaga na security riu eraga mundu re mwindu muno tatutika maucoka na abu ndehera kahutiro uhithite mugakarira ndege mugakarira ndege inde no Mosala ni muthaki wendetwo muno ni makiria kure kwa bururi-ini wa Egypt mamwitaga Egyptian Messi mamwitaga Egyptian Messi na niwe wigiritie bao iria nyingi muno we wa Africa athite rigini ya Ngeretha na tondu December ne gathie Sharm el Sheikh resort kure itago resort kure tuonaga riũa rigithua nĩngetha Mosala nĩ ũkahũrwo gabica mũtigage ciona kĩrĩa nĩ andũ aku a protocol thengio ngĩcokereria tũkorwo na Joshua Mwangi na niĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ gũkorwo na njamba nini ya kuma kũndũ ta Limuru itagwo Robert Githire na tũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa Limuru no njĩre mũndũ wa Limuru anjĩre maũndũ marĩa hihi angĩenda twarĩrĩrie megiĩ ũhoro wa Limuru makĩria kuma kwĩ mũndũ mwĩthĩ o harĩa hothe ũrĩ karibu sana na ndakena mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cia nyire mwatũma ndingĩhota gũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa tũgĩcokereria kama matigĩkorwo na mũndũ gwĩtwo Joshua igua ũrĩa referee mwenyewe aroiga aibu achaneni na Manchester United